Riri ni itura ria Ndimaini gicigo-ini kia ũmbunge kia Mathira kaunti-ini ya Nyeri. Na mieri 6 mihituku muciĩ ũyũ worotagirwo o haraihu ciana ingĩ igitarwo itigatuĩke ta mwana wa mũmwe wa mwanake wa muciĩ ũyũ. Cemania na Jason Kamwiti areretwo ni showe marĩ na mwari wa nyina tondu nyina ndehotete. Kamwiti ambĩrĩirie kũhũthĩra ndawa cia kurebia rĩ thukuru, ũndũ ũrĩa watũmire atiganirie mathomo make. Bati nĩ arĩ na mitugo mĩũru, ndiũĩ kana anyuĩrĩire bangi mĩĩrũ kana nĩkĩ ahereirwo na kũu mĩĩrũ, okire mwana mũru mũno. Ati gutu undu kamwetia ndangĩka nginya gũkoma nĩ akomaga ciũmba cia mbũkũ na gũkũ. Thengia wa ũregenyũku wa mitugo, Kamwiti nĩ ahotire gwĩka kothi ya gũcinĩrĩra na kũruta wĩra, ĩndĩ ndateithĩkire na mbeca iria onire tondu mbeca ciothe iria athũkũmaga atwaraga njohi-inĩ. Mbere-inĩ nĩ ndĩrathũkũmaga no mbici itirandeithagia tondu ciothe ndĩratwaraga andũ a gwĩteithie kũrĩha my bills ama kufanya kitu ingine ngekora ciothe ndatwara njohi-inĩ. Mieri 2 thutha wa kuma thukuru wa kũrũnga mitugo kuria matwarirwo ni mutumia wa munini wa mũtongoria wa bũrũri Pastor Dorcas Rigathi, riu arathomithia mbeũ njĩthĩ angĩ kũruta wĩra ũyũ. Kĩndũ kĩa mbere sai kufocus ni komba gwetha family. Second, then my sister, and she's the reason najaribu work hard. Tondu my mom is not in a good state of mind and years are going in. Kilomita nini kuma muciĩ ũyũ tukaingira itura-inĩ ria Ihwagi. Gũkũ turakora Robert Wachira wa ũkũrũ wa mĩaka 30. Wachira athomagira thukuru wa Pwani University kuria athomire mwaka ũmwe na gũcoka gwĩkora njera nĩ ũhũthĩri wa ndawa. Wachira aratutariria ambĩrĩirie gũcamacama ndawa cia kurebia arĩ wa mĩaka 10 nĩ ũndũ wa kũrĩa arereirwo. Gĩkora njera na family yakwa at that time, my sisters na my brothers told nĩo makĩrĩho thaa ici. Mokire the very first time mokire kũnyona coast ndĩ njera. Wachira augite itua rĩa gũthiĩ ceceni-inĩ ya gũcenjia mitugo mwena wa Timau rĩokire thutha wake kuona muturire wake nĩ ũgũtharara, aga gwetha ũteithio. Kwĩ mitugo areka mahuti momũ aramatukania ũguo, na rĩu korwo na nĩ ndamenyaga atĩ nĩ akũhana ũguo ahana. Gwĩciria ndiũĩ ndingĩekire atĩa. Mieri 3 thutha wa kũrĩkia mũtaratara wa ũcenjia wa mitugo mwena wa Timau, anake aya 65 macokanĩrĩirio itura-inĩ rĩa Ngorano kuria marathomithio kothi itiganĩte nĩguo mahote gwĩteithia. Godfrey Mwago uria ni mutaaramu wa maundu megiĩ ũtonga wa bũrũri augite kiroto gĩake nĩ kwĩrũgamia na agĩe na mũciĩ, amu nĩ atigĩtwo nĩ atumia ake erĩ arĩa anahikia nĩ ũndũ wa njohi. Na rĩu nĩ ndĩratanya tondu rĩu ndi na ũhoro ũcio wa njohi, family ĩrĩa ngwambĩrĩria ndamenya nĩtũgũthiĩ wega mũno tondu family mũkũhĩtania tondu tũbeca tuothe tũrĩa ũrona handũ ha kũ-improve family ũreciria ũrĩa ũgũtwara njohi-inĩ. Mugaru na atatu aya Anderson Mahinda wa Maina, gĩkeno gĩake gĩtingĩhithĩka thutha wa mutumia wake gũcoka mũciĩ na family yao gũcokereria thutha wa mutumia ũyũ gũkorwo agĩcoka kwao maita maigana ũna. In fact ndamũtũmĩire mbica ciakwa tukambagĩrĩria kwaranĩria ũguo na agĩtĩkia nĩ ndaribomire na akĩdecide gũcoka. Mahinda akiuga ihoru rĩake rĩarĩ mũciĩ wake kũhuka nĩ ũndũ wa njohi ĩrĩa yamũtuĩte ngombo. Mutumia wake akauga marĩ na mwĩhoko wa kwandandũra na gũtheremia mũciĩ wao. Ndirĩ ndona rĩngĩ akĩrĩha nginya school fees, na rĩu nĩ ndĩronire na ngauga nĩ wega mũno, na rĩu nĩ ndĩrahope life ĩgũthiĩ ũguo na ndĩrona muturire wĩ sawa. Muturire wa aya anaũcenjetie ũndũ mahotete gwĩkuruhania na maũndũ maramaguna nĩguo matigacokio ũkombo-inĩ wa ndawa ici. Robert Wachira agĩtanya kwambĩrĩria mathomo thukuru-inĩ wa Dedan Kimathi University ica ikuhĩ.
Family ici nĩ itũgĩrĩtie mũbango wa mutumia wa munini wa mũtongoria wa bũrũri Pastor Dorcas Rigathi wa gũthara muturire wa mwana wa kahĩĩ, makiuga aya ao nĩ mangĩahukire. Nĩ tũramũcokeria ngatho mũno we na timu yake na andũ arĩa othe makoretwo makĩgwatanĩra nĩgetha Robert nĩ acenjetie. No rĩu kuma na kũu nĩ nyonete muturire nĩ mwega na nĩ ndĩrahoya Ngai akinyĩre o hau akinyĩrĩte na njokerie Pastor Dorcas Rigathi ngatho. Atongoria matiganĩte matongoretio nĩ munini wa mũtongoria wa bũrũri onao nĩ manyitĩte mũbango ũyũ mbaru makĩũria mũingĩ ũnyitanĩre kũhita rũrĩrĩ rwa rũciũ rũtikahuke. When you target people between the ages of 12 to 30, you want to wipe out an entire region, an entire generation. Community-based rehabilitation is an internationally accepted practice in rehabilitation that encourages the involvement of community in the rehabilitation process. I personally have benefited from your spiritual counseling. We all go through times of turbulence. And Your Excellency, you are gifted. God has given you a gift. Tunaomba Mungu wakati huu ametuletea mama mwenye anafikiria turudi laini, turudiani, tuanze maisha fresh. Siku zote ni madem ndio walikuwa naangaliwa, saa hizi ni vijana yameamua kwa mother ya vijana. Gerifotera Kameme TV kuma itora ria Karati na gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri. Jitagwo Wahu wa Ngugi.